Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma
moime kuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
aumĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akũrathime na agwĩke wega na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini, nĩ tondũ mwene thayũ na mwene ũhoti nĩ nginya angĩgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mwena-inĩ wa online. Ngai amũrathime. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV matũũra matiganĩte, Ngai amũrathime, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya niĩ nawe nĩ kwĩhokerwo twehokerwo ihinda rĩrĩ, nĩgetha tũgocithie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Twagũtĩĩa mũno na twakwĩnyihĩria mũno Ngai. We nĩwe mwene thayũ, na nĩwe mwene riri, na nĩwe mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩiyũrĩte riri, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. No thambia there, no reke njĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku. Hotithia mũthamaki mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ thengio nĩ thayũ waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria meciria ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndatheria nginya meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩgetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku.
Jesu kigongona githeru we wi Ngai witu wi mwihokeku maundu-ini mothe wi mwihokeku muthamaki wa thamaki twiga moko-ini maku tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na we niwe riri witu na niwe hinya witu na we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga tukiambiriria tungata uyu wa muthenya wa muthe twi moko-ini maku nitwiririirie kurutwo niwe tondu nie ndikinyaniirie ithimi cia gukorwo ngirutana no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai na kugerera njira-ini ciaku Mwathani ni unjihokeire gukorwo ndi urutani-ini uyu. Ngai arahura meciria ma andu aku nigetha mamenye ithiriro ria maundu ri hakuhi. Ni wega Ngai ni tondu ni ugututigithukania na mbara ciothe cia muhuro wa riũa ona ni ugututigithukania na uru wothe na thugundo ciothe iria ithugundagwo ni mundu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini turirikane. Ririkana mabururi-ini kuria gutari na thayo heana thayo. Ririkana kuria gutari na gikeno reke hinya waku wonekane. Thino iyurite nduma neka iyura mitandi uko na thina. Ngai na ndore matakwihokete na ndore matakumenyete maturite menyamaro-ini. Leke tukwihoke muno na tugwitigire muno na tugutungate ni tondu we niwe Ngai witu. Ndaria kirathimo kuri ndungata na ngombo cia wira waku aria wihokeire utungata uyu. Jehova wa mahoya ma hwaini ni kuri itugiirio thurite no kamura ni kuri itugiiria Ngai kigongona kia mairugamaga mwanya-ini ritwa riaku rirotugira. Ndaguteana ndagukumia ni tondu we niwe uthuranaga na niwe wamuranaga. Ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Tukiambiriria utungata uyu Mwathani twi moko-ini maku. Turirutana ithuĩ turi kanitha wa kanana na ni kuri maundu maria tutaukitwo na tumenyete. Leke turugame wega kiugo-ini giaku nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. We Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sihora igacikimanero nendumanene munene wa ita niwe ndehokera Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire
marutire mawĩra matũ ũrĩa ndĩkĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũ ũrĩa ndĩkĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022 nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai witũ atwĩhokera. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani na hinya wothe wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Akorinitho wa 2:6
Akorinitho wa kerĩ 6 twambĩrĩrie harĩa mũraini wa 11. 2 Corinthians chapter 6 verse 11. 2 Corinthians chapter 6 verse 11. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ ona ũmwe tũkũmũhitha, nacio ngoro ici citũ cikahingũrwo nĩ tondũ wanyu, nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno na nĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai mũno, nĩ tondũ wa kũmenya ngoro ici ihingũrĩtwo nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ. Ũguo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno, ũrutani ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno ũhingũrĩtwo nĩ tondũ waku, ũhingũrĩtwo nĩ tondũ wakwa. Na niĩ nawe tũgetĩkĩra gũtumũra kanua gũtarĩ ũndũ tũkũhithĩrĩra ona ũmwe. Mwathani arogocwo. Gũtarĩ ũndũ ona ũmwe kana ũrĩkũ tũkũhithĩrĩra. Andũ nĩ mahithagĩrĩra wonje, hũthĩre kiugo kĩu, kana wathe. Andũ nĩ mahithagĩrĩra mehia ona kana waganu. Andũ nĩ mahithagĩrĩra maũndũ matiganĩte. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrakwarĩria na gĩkanjarĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgatuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ Akorinitho arĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ aragia nao. Atĩ inyuĩ Akorinitho aya, atĩrĩrĩ Akorinitho aya, we Mũkorinitho ũyũ, Bwana asifiwe sana, tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai kũhingũra ngoro ĩno nĩ tondũ waku. Ũguo maũndũ mangĩ tũraria na maũndũ mangĩ tũraigua nĩ ngoro ihingũrĩtwo na igekĩrwo maũndũ maritũ mũno, na maũndũ mena ũrutani wĩ thĩinĩ mũno, na maũndũ mena ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana. Ruo rĩngĩ mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ruo, ndũngĩrũmenya na ndũngĩrũtaũkwo. Gũtangĩka kũngĩ mũndũ atangĩkaga no wage gũkũmenya na ndũngĩgũtaũkwo. No nĩ tondũ ngoro nĩ hingũre, ĩkĩrwo ũhoro nĩ tondũ waku, wĩ mũrĩithi nĩ nginya ũngĩũmĩrĩria ruo rũu. Wĩ ndungata ya Ngai no nginya ũngĩũmĩrĩria ruo rũu tondũ wa ngoro ĩno. Mwathani arogocwo.
tũngĩtumĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro tũmatũmĩrie twage kũmaria na tũnua, ingĩtumĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro no njage kũmaria na gaka kanua, ona no makũnine tondũ mahana bomu, tondũ makanagĩra na thĩinĩ ta mwaki ũgwĩthegea, na harĩa ũkũripũkĩra harĩa ũkumĩrĩra nĩ mwaki ũngĩhoria kana ũngĩcina thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro cianyu inyuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nayo nĩ hatĩke, ĩkaigua nĩ nyotu, ĩkaigua nĩ ndindĩke, na ĩkaigua harĩ na ũndũ ũrĩa ĩrenda. Na thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũhatĩkĩte mũndũ, wa ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie mũndũ, nĩ Ngai ũkoragwo agĩgũtongoria. Nĩ ũiguaga rĩngĩ nĩ ũrenda gwĩka ũndũ, no ũtekĩte ũndũ ũcio kaiguaga nĩ wagire thayũ, na ti niĩ ngwĩrire o wĩke. Ona ingĩkwĩra o wĩke ũkaiguaga ũndũ ũcio ta ũhingĩtie, wĩna mũrigo mũnene mũno. Ũkaigua ona angĩgũkuithagia mũrigo na titere ya Farisai, ona mũrigo ũcio nĩ wa ũkua na nĩ wa ũiyũkia. Mwathani arogocwo. Mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro cianyu inyuĩ ene. Ngoro yaku ĩgaikara ĩtarĩ, no ikare ĩtarĩ ngenu nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, no ikare ĩtarĩ na thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Rĩrĩa ũrĩruta wĩra ũcio tondũ wĩ mũhatĩke nĩ wĩra ũcio, ũkaigua thayũ nĩ woneka. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku no ikare ĩtekũrĩa kĩrĩa ĩriragĩria tondũ nĩ hatĩke. Tondũ nĩ hatĩke, na ti niĩ ngũhatĩkĩte. Menya ũmũthĩ ti niĩ ngũhatĩkĩte, nĩ mũgambo ũiguĩte ũgakũhatĩrĩria ngoro thĩinĩ, ũgakũhatĩka mũno, no kaigua ũguo kũrerwo ũndũ ũcio nĩ ũrakũhatĩrĩria mũno, no rĩtigĩrĩra nĩ wa ũhingia. Ngwĩciragia ũhoro wa thabuni ũrĩa wĩthambaga naguo no getĩkia nĩ wathera, no ndũmenyaga thabuni ũthondeketwo na kemiko ĩrĩkũ. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũiguaga ni thabuni mũna nĩ ũthũkagĩra, ngĩhũra omo gũkũ nĩ ndutaga ngothi gũkũ. Bwana asifiwe sana. No gakoraga kwĩna gĩko nyũmba gwaku, ũhũmũkaga rĩrĩa wagũthambia na gwathera, no kaigua nyũmba ĩyo nĩ njega. Rĩu ona rĩrĩa ũreka general cleaning nĩ kũhatĩkwo ũhatĩkagwo thĩinĩ waku, ũkaigua hai nyũmba ĩyo rĩu ona nĩ ĩranunga. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ingĩaga kũmĩrutania ũmũthĩ rĩ, ndĩmĩthambie na mathabuni marĩa magĩthambagia ma detergent rĩ, Ngai witũ ona gũkũ ndangĩcera nĩ gĩko. Nĩ kũrĩ maũndũ makũhatĩkaga marĩa makwĩgiĩ, no rĩu haha twĩ kũhatĩkwo-inĩ gwa kiugo kĩa Ngai. Na gĩkĩ kiugo gĩgĩkũhatĩka mahinda maya nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa wĩ hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Menya ti andũ aingĩ marahatĩkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Menya ti andũ aingĩ marahatĩkwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Maraigua mena mũrigo na makaigua mena ruo. Andũ angĩ marahatĩkwo nĩ maũndũ mao.
marahatikwo nĩ maũndũ marĩa me mao. Nikĩo ndakũringithanirie na nyũmba yaku ĩngĩgĩa gĩko, nĩwe ũiguaga aina gũkũ rĩu kwĩna gĩko. Kwanja ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũcokerithia nguo nyingĩ, atĩ we ũrutaga nguo ũkĩigaga hau igathira ciothe, ningĩ ũgacokerithia rĩngĩ, ona ciambagia kũnunga, ũkaigua nĩ wahatĩkwo nĩ gĩko kĩu. Rĩu no nginya nyambe njethe mũthenya ndinde ngĩka general cleaning. Macio nĩ maũndũ maku. No gũkena na kũrathimwo nĩwe, we ũhatĩkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai, we ũhatĩkĩtwo nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na ũrakĩnyotera rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Ti niĩ ngũhatĩkĩte, nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Noguo kiugo kĩu gĩkũhatĩkĩte ũkaigua nĩ gĩa kũhatĩka, ĩka ũrĩa mwene kĩarenda. Mwene kiugo watho ũrĩa heanĩte nĩ ũhingio na ũrũmĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũhingio na ũmenyererwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ta thikĩrĩria uge kamũra-inĩ ga 13. Ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo matega nĩ ithuĩ, nĩ gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngwarĩria. Mwathani arogocwo. O mũndũ angĩrutanĩria gwĩthukĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake, na ũndũ ũrĩa aiguĩte na ũrĩa amenyete. Bwana asifiwe sana. Rũngĩhana rũgano rwa hĩndĩ ya matega na hĩndĩ ya magetha. Mwathani arogocwo. No ngĩtikĩra gũtũhingũrĩra ngoro yaku, mũsukumo ũrĩa ũiguaga ti waku, nĩ wa Ngai. Niĩ ti niĩ ngwathaga ũingĩre mahoya-inĩ ma hwainĩ, nĩ mũsukumo wa Ngai. Nawe nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũragetha na nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũrakua. Ũngĩtĩkĩra kũhingũra ngoro yaku, nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũragetha na nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũrakua. Bwana asifiwe sana. Tũgagĩathwo nĩ mũgambo ũyũ wa Mwathani thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, na nĩho ngwendaga tũnyite. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Na Kristo na Beliari makĩhota kũiguana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke andũ arĩa matuĩkaga addict ũndũ, tondũ ndanakĩdeal nao, mũndũ ũtuĩkĩte addict wa thigara, wa bangi, wa macani, macai, na mũtikanjorote tondũ nĩguo mũtonagio ndirũrie nĩ gũtirũria inyuĩ. Macani, macai, kahũa, atĩ nĩga gũtindĩkaga. Rĩrĩa ũraigua kĩrio nĩ mũtwe wanyua tũmacani nĩ tũgũtindĩkaga. Rĩrĩa nĩ ũtuĩkĩte addict wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Addiction ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ya kiugo kĩa Ngai, no nĩ ĩrĩ na watho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrĩ na watho. Tondũ Kristo na Beliari gũtirĩ hĩndĩ marĩrĩanĩra thani ĩmwe.
Mwathani arogocwo. Gutiri hindi marirĩanĩra thani ĩmwe. No we nĩ ũtuĩkĩte addict wa gũkorwo gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa meho na gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa ũraruta na gatagati-inĩ ga ũtungata ũrĩa ũhetwo ũtahingĩtie ũndũ ũcio ũigua nginya ta ũrathiũrũrũka. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ Ngai wendete, ũguo nĩ Ngai ũthurĩte, na nĩ matua mega na marũmu ũtuĩte. Inyuĩ kunyari mahiga biũ, niĩ ndamũhe example ya indo iria njũĩ mwendete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩhatĩka nĩ mwĩhatĩkĩte o nginya ũgatuĩkaga mũndũ wa kũnyota nĩ ũndũ ũyũ ũtaũthikĩrĩirie na ũtaũiguĩte, ti kwenda gwaku. Menya nĩ ngoro yaku ĩnyoteire Ngai mũno, nĩ ngoro yaku yendete Ngai mũno, na harĩ ũndũ ngwenda tũiguanĩre, tondũ kwĩ maandĩko mamwe tũgũkorwo tũgĩthoma tũkiuga tũsummarize kanitha ũyũ wa kanana, mũtũrĩte na ngucanio namo na mbara namo, no nĩmwo nĩ gũtua cira wamo, tondũ thĩ na makanitha na athuri na atumia nĩ mataũraga ũrĩa marenda, no ti ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atariĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga gũtirĩ kairia kai kana gakurũro gati gagathengia watho-inĩ. Mwathani arogocwo. Menya nĩ gwathwo ũrathwo, nĩ addiction ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, ũgathikĩrĩria, ũgathiĩ ũkĩnyotokaga, ũkĩũhĩgaga, ngoro ĩkahingũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩno ĩgakena, tugatumura kanua tukarutana. Hallelujah. Ũguo tuĩkĩte addicted na maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nawe tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩrĩa kũingĩra mbara-inĩ nditũ kamũira ngũthiĩ rũtha na rũrũ rũtha nĩ mainarara mainatinda, mainatinda. Maina athi aceraga nĩguo tweragwo nĩ tata witũ atĩ aceraga kũndũ agakora nĩ hĩndĩ gĩtheri, nĩ hĩndĩ mbembe irahuhwo, agakĩhuhithia andũ a kũu mbembe, akamahuhithia nginya mboco, akoiga na rĩu niĩ nĩ ndathiĩ, akĩrwo Maina thiĩ wakĩrĩria gĩtheri gĩkahĩa. Maina agatinda, Maina gĩtheri kĩrĩhĩa ino ũtukũ arĩinũka, akĩrwo mainarara mainatinda. Rĩu nĩ taguo rũtha rũrũ rwa mũtungatĩri wanyu rũhana, nĩ ta mainarara mainatinda. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ka mbara ĩrĩa njerekeire kũingĩra, ti yakwa na ti yaku. Na korwo nĩ tũkũiguanĩra na nĩ tũgũtwarana, tondũ tũtirĩ tũragĩkinya kuota ya kĩrĩkanĩro, o tũtirĩ tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, tũtekuongerera na tũtekũrutaruta. Bwana asifiwe sana. Kamũira mainarara mainatinda egũthiĩ rũtha. Ũyũ mainarara mainatinda rĩ, wetinda hau we. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ona tarĩu ũngĩka atĩ karawansi gaku wĩke atĩrĩ, we Maina agĩe na hinya ahote gũthiĩ na mbere na wĩra rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩũria Maina, nĩ gũkũ gwitũ ithuĩ nĩtũkorwo twetĩkĩrĩtio kwendia marũtha. Kristo nĩ mwĩhokeku, no Ngai akĩrĩ o tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. So nikĩo ndĩrakũ-prepare na kiugo gĩkĩ gĩa Akorinitho wa kerĩ 6 mũraini wa 11. Gũkũ ũguo
tondu ndugecirie ni hindi kurahutha, ni hindi kurarituha, na ndikurutana toria andu marenda thimu-ini ino, na ndikurutana toria andu marandika message thimu-ini ici. Asa ni uria roho wa Ngai arenda, nigetha kiugo kihinge atiriri akorinitho aya tumutumuriire kanua hatari undu tukumuhitha. Uguo akorwo ndawa ni nduru ni meri uguo ihana. Mwathani arogocwo. Nyi mwota kubroka rutha rwakwa ni ndamuona. No ti rwa thikũ nyingĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũcio ndagĩtarĩ onake rĩ, onake no agũthekie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akĩmũrathime. Atĩ tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ no ũmwe tũkũmũhitha, na hatarĩ ũndũ no ũmwe tũkũgera shortcut, na nĩ ruo na nĩ thĩna ũrĩa kanitha wa kanana ũgeragĩra thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Na mbara ĩkaingĩha mũno, thĩna ũkaingĩha mũno, no mũtui cira nĩ Jesu Kristo, mũheani kĩrĩra wa kũgegania nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ kũhingũra ngoro, ngatumũra kanua, ngakora nĩ njaririe, na ngakorwo ndĩ addicted ũndũ-inĩ ũcio, tondũ nawe ũkoragwo wĩ addicted gũthikĩrĩria na gũthoma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Eno na hari mundu njirire ngumithie na hinya. We wende kana ndwende we no guthie no kuhuruka thikũ ithano. Nakimwira ni sawa. Inyuĩ mũtihatĩkĩtwo. Mwathani arogocwo. Mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ. Nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro cianyu inyuĩ ene. Ta tũthukĩrei ũrĩa mũtegeirwo. Matega nĩ ithuĩ. Nĩ gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngoreria. Bwana asifiwe sana. Rĩu reke ngĩkwĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũthomete ũhoro wa kanitha wĩtagwo Perigamo, nĩ tũthomete ũhoro wa kanitha wĩtagwo Thuatira, na tũkamenya o kanitha ũrĩa ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ roho wa Jezebel ũrĩa ũrutaga wĩra, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa makanitha ũrĩa marutaga wĩra, na Ngai witũ nĩ atũrehete agatũkinyia nginya haha kũguũrĩrio-inĩ 4, na ndiracokire ndiramũtwara nĩ ũkũnjĩra nĩ kũguũrĩrie rĩ kwĩngĩ ndiramũtwarire na haha. Ngai witũ niĩ nĩ ahete memory njega, ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngatho kwĩ Ngai, na ngĩmwĩra nĩ tũkwamba gũthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 yothe nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria kanitha witũ wa kanana nĩ njũĩ nĩ hakũhutĩtie mũno, na nĩ njũĩ nĩ hahutĩtie mũno. Nĩ njũĩ he meciria-inĩ makwa na he meciria-inĩ maku, no tũtingĩgarũra na tũtingĩongerera, na tondũ nĩ kũhatĩkwo ũhatĩkĩtwo, ũgoka ũgaikarithio thĩ hau nĩgetha ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ngoro ĩno nayo, Bwana asifiwe sana, ĩkahingũrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wanyu. Ngoro ĩno nayo ĩkahingũrwo nĩ ũndũ wanyu, igekĩrwo ũhoro nĩ mweneyo, igekĩrwo ũhoro. Nawe tondũ nĩ ũtuĩkĩte addicted, ũgathikĩrĩria ũhoro ũcio, na nĩngathiĩ na mbere na kwaria tũkanyitana. Bwana asifiwe sana. Na harĩa heruo nĩ ngwĩraga heruo
haria he thina ni ngwiraga he thina. Bwana asifiwe sana. Na kio giki kiugo ni gitige kugererio ngiririba. Haria kiorota ni kiorota. Haria roi ruinithiria ni ruinithiria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Revelation 15. Revelation 15 tuigete ati. Amen. Kai tuni mwihokeku. Yale Revelation 15 kwambĩrĩria kĩ John Kahĩge. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ndige gũcoka gũteng'eria maandĩko mũno. Na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa matetigĩrĩte bishop. Ndakwĩra andũ acio nĩ eritũ. Ũngĩona mũndũ taretigĩra bishop, tatiga gũteng'eria maandĩko mũno. Njatha-inĩ nĩ watũteng'eririe maandĩko-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngĩkena nĩ ngenaga. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa 2:6 na nĩ gũkũ prepare ndĩrakũ prepare nĩ tondũ ngoro yaku nĩ ĩbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ kũhingũrwo ngoro ĩno ĩhingũragwo ĩgekĩrwo ũhoro nako kanua gagatumũrwo gakaria nawe ũgakorwo wĩ mũndũ addicted ugakorwo nĩ ũrenda kũigua tũmacani tũu nĩ ũrenda kũigua kaũndũ kau nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana na ũtige kũrĩo nĩ mũtwe mũno. Kristo matingĩhota kũiguana na Beliali. Nĩ ndaririkana Revelation 15 kwambĩrĩria mwe nginya mũico. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ mũnyitaga na nĩ mũthikagĩrĩria. Matingĩhota kũiguana. Na haha ũnyite mũno tondũ nĩ ngũkũria kĩũria. Na nĩho haha anake aingĩ na airĩtu aingĩ maregagĩra. Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie. Nĩ njũĩ kwanyu yuthi nĩ mugagia atĩrĩrĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Mũndũ tahonokete no ahikio nĩ mũndũ tarĩ mũhonoku. Andũ makambĩrĩria gũcokia. Na itũmi. O mũndũ arĩ gĩtũmi gĩake. Nĩ rĩrĩ. We ndũĩ. Wahota kũmũgucĩrĩrio kĩohonokio-inĩ. Mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio. Nĩ njũĩ mwana korwo na tũ discussion tũu. Na nĩ healthy. Nĩ very healthy. Bwana asifiwe sana. Na wandu erĩ ahonoku rĩrĩa marenda kwagana. Na rĩrĩa marenda kwĩhia. Kaigua makĩrana thani igĩrĩ theru rĩ. Itihakanaga gĩko ona pastor witũ nĩ aroigire. Ũkamenya hau hena mũringati wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ithe mũtiĩkorete mĩario-inĩ ĩyo. Ndiũĩ mũno no nĩ ndĩretha mũndũ wa ũmwe wanagerera handũ hau we. Akorinũ arĩa tene biũ rĩ. Akorinũ arĩa tene arĩa niĩ ngorete athuri akũrũ rĩ. Nĩ marĩ kĩgongona gĩetagwo Garũ. Ndiũĩ kana Garũ nĩ ũtũraga. Na Akorinũ aratakwa ingĩaria ũrĩa gũtarĩ mũndekere ndirĩ na mbara. Na training ĩrĩa yakoragwo kũndũ kũu rĩ. Yakoragwo ĩ nditũ mũno. Yakoragwo ĩ nditũ. Akorinũ a Garũ. Ũkaigua atĩ ũcio nĩ mũkorinũ wa Garũ. Gũtiarĩ itherũ. Na nĩ metigĩrĩtwo mũno.
na makuonagira kuraihu. Bwana asifiwe sana. Ndahena example yo nigetha hihi mundu anakorwo ekire-ini kiu anyite. Andu acio matungataga kigongona-ini kiu kia Garu ri matiarĩ itheru, na metigĩragwo nginya ũgĩthiĩ na njĩra. Ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ makĩria ma hau, na ũrĩa njũĩ nĩ thiri yakwa. Na tondũ nĩ yene rĩ, niĩ rĩ ingĩruta ĩno ya Theophilus, no nĩ ngũria andũ njũĩ matingĩhitha na matingĩhenia. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũhonokio nĩ wekĩrĩirwo na warĩ thogora harĩ athuri acio na atumia, na nĩ marũmĩtie ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai. Na ũrutani ũrĩa warutanagwo thĩinĩ wa Garu ndwarĩ itherũ. Ndĩrenda kuga warutanagwo tondũ rĩu ndiũĩ kana ndirĩ na kĩrĩa mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No rĩu andũ nĩ maingĩrire itherũ-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩgongona gĩgĩtukanio. Na gĩkĩagĩrwo kĩene. Nginya bũrũri-inĩ kĩgongona gĩkĩagĩrwo kĩene. Mwathani arogocwo. Ũngĩtara igongona iria ciarehire revival thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, citanambĩrĩria gwatũkananga na gũtanambĩrĩria kũgĩa na njatũkano cia makanitha na andũ kwambĩrĩria kũgĩa na tamaa ya mbeca, no wĩcirie ũhoro wa kĩgongona ta gĩa KAG. Mĩthingi yakĩo yarĩ mĩrũmu, no mũthĩ ndiũĩ tondũ niĩ tikuo ngĩthomaga. Mwathani arogocwo. Ũrĩa kĩgongona kĩambĩrĩirie tiguo kĩrĩ ũmũthĩ. Ona ta wĩcirie ũhoro wa igongona ta Full Gospel na iria ciatũkire kuma kũu ũguo igĩũka ũguo ciũkĩte ũguo kanitha ũgĩthiĩ waramĩte. Mũthingi wa kwambĩrĩria ũndũ thutha wa mĩaka 15 nĩ ũcenjagia. Mwana waciarirwo kĩgongona-inĩ kĩu akinya mĩaka 15 ũkora kwĩna maũndũ mambia gũcenjia. Ndona Spora Guru Garu nĩ akũrinwo arĩa akũrũ matũraga kũu thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ ũhoro kĩrĩa mũno hau, no nĩ ndirikanaga kũu gwitũ nĩ kwarĩ ũmwe kũrĩa Gĩthĩga tũtiekuhagĩrĩria. No nĩ twathiĩte kuo rĩngĩ na Obedu Karanja, onake Obedu nĩ ageretie we. Rũu rũgano nĩ ngamũhe thutha. Mwathani arogocwo. Na gũtiarĩ itherũ ona gũkĩingĩrwo. Gũtiarĩ ithako rĩu andũ makoragwo narĩo. Etagwo wa mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩciria cama wa ũhonokio ũthiĩte kũ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩguo ngwendaga kũhingũra meciria maku. Cama wa kwenjera ũhoro ũyũ rĩ na mũthingi waguo rĩ ũthiĩte kũ? Tondũ ngoro yakwa handũ ha kũhingũka, handũ he hingũrwo ĩkĩrwo ũhoro, ĩrekĩrwo tamaa nĩ ndaimono. Ĩrekĩrwo morutani mahĩtanu nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ĩrekĩrwo maũndũ matiganĩte megiĩ thĩ na mũhuro wa riũa.
na ona ũngĩonio thĩna harĩ ũrĩ andũ magakararia. Na nĩkĩo kuona Paulo agianire na andũ a kũrĩa Athens. Na Grace Roman nĩrĩgĩte, Pastor Grace Roman nĩrĩgĩte kũndarĩria Athens ĩkũ. No nĩegũtũtarĩrio rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwona nyota ũcio wĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai. Nĩwona mũhatĩkano ũcio wĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũguo mĩaka ya tene. Na tondũ Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũrĩa arenda gwĩka, na nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa acirĩire kũruta, no nyende ũkorwo ũrĩ ũmwe wa kũnyotera ũhoro ũyũ mũno, na niĩ ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa kũnyotera ũhoro ũyũ mũno na kũũtuĩria. Na ũhoro ũyũ ũtuĩragio na njĩra ya mahoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aharũrũkaga, na Roho nĩ aragia atekũhithĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekuoneka na marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no ithuĩ ũmũthĩ nĩ tũrenda kũgemereria kiugo gĩkĩ. Nĩ ndĩrahunjia ũndũ ũrĩa ngwenda kĩbĩbe, nĩgetha niĩ ndĩrĩre na ndĩthiĩre. Mwathani arogocwo. No ndirahunjia ũrĩa gĩkũbĩba kanitha wa Ngai mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ ũĩ Petero rĩrĩa manyitirwo magĩikio thĩinĩ rĩ, kũrĩ ndundu yarĩ handũ ĩkĩhoya, na nĩho moimĩrĩirwo nĩ araika, na marekio gatagatĩ-inĩ kau ka mahoya macio marekio rĩ, ndathire kũregenyũka, athire ndundu-inĩ ya arĩa mahoyaga. Na nĩ moĩ araika nĩ marutaga wĩra, nĩ moĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arutaga wĩra, tondũ mahoya nĩ marĩ hinya wamo. No ti mahoya mena ũhinga makwenda kuonania nĩ njũĩ kũhoya, makwenda kuonania no hote kũhoya kũrĩ ng'ania, makwenda kuonania no hote kũhoya ngĩtemanaga na mũtimenye. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Roda athiĩ kũhingũra ngĩti rĩ, aigua thauti ya mũndũ ũgwĩtwo Petero ambire kũmaka, agĩcoka ihenya. Mũgambo nĩ atĩ tiwe kwaya gũkorwo nĩ mũraika wake. Ũguo mũndũ nĩ akoragwo adisainĩirwo kana asainĩirwo mũraika. Nginya na kũndũ mamwĩrire we tiga ũgũrũki we. Ona nĩ tũkĩrĩkĩtie ihoya, o rĩu twakĩambĩrĩria rĩu ningĩ nĩ woiga atĩ ningĩ nĩ arekio nĩoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩ ũrĩ ngwatanĩro, nĩ ũrĩ ũrũmwe, na nĩ ũrĩ gũcayanĩra. Ũmũthĩ ũyũ kanitha ndũracayanĩra, mũndũ arahuria na hake. Ũmũthĩ ũyũ kanitha ndũracayanĩra, mũndũ aroya yũrie mondo yake. O ĩrĩa njĩrĩgĩte gũthomithia ũhoro wayo, ũhoro wa mondo ya mbia. Jesu akĩrora arutwo ake, akĩmenya andũ aya, tareke ngũhe thiri ĩmwe, mena hinya moko-inĩ mao. Na nĩkĩo kuona nginya andũ mendagia mĩgũnda nĩgetha matware mbeca magũrũ-inĩ ma arutwo nĩ tondũ wa gospel. Mĩgũnda, ũkona mũndũ endia mũgũnda wake,
Bwana asifiwe sana. Jesu akimera ona nguo cia magarurira mere mutigakue, ona ifeti na bodo cia mbeca mutigakue, tondu mihothi ingi akoragwo i mingi muno mariganirwo ni Ngai. Gutiri kindu kingi gitutithukanitie na Ngai ariu na arithe witu ta mbeca, na gutiri kindu kingi kirahuthika na njira ndito muno kuhunjia kiugo kia Ngai ta mbeca. Bwana asifiwe sana. No ndukanareke igukire haha, ciguikarire haha, tondu ingigukira iguikarira mutwe ni uguthira. Nikio kuona muroithe witu Petro arorire Anania uguo akimuiguirira tha. Ici nicio mbeca iria ciumire githaka. No cio na Ngai ni muigana ucio. Ndakwire ithu turi honoku ni kwa janenie chairman wa agent ya migunda. Mutumia kwa nowe turecera muici. No maitho ma mundu wa Ngai monaga nginya thakame ya Anania ikihenania. Monaga nginya uhiu wa mwiri uria wi thiini wa Anania. Na ndoigire niwe wahenio, ndeguthire githuri. Ndoigire niwe wahenio. Oririe ukuhenie roho mutheru niki. Bwana asifiwe sana. Gikuo gikioneka na ruo rukioneka. Gutiri kindu kigarurite uhoro uyu ta mbeca. Gutiri kindu kigarurite uhoro uyu ta ruitho, rumena, ruthuro, kuira na kuhuthania. Ni kuri atungatiri itangiikara thi uguo ndimathikiririe nie, tondu ndirenda gwitikia ni kuri ungi ungirutana, na ni kuri makwa maturinitwo uguo, ni kuri makwa maturinitwo uguo theology iria mathiaga ya mundu, to theology thomithanagio ni mwarimu. Bwana asifiwe sana. Na ni mundu wambiriirie tene gukararia roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Angikorwo we ni uthuritwo no kahatikwo ni uhoro uyu, ndukoime kiatikano-ini giki. Angikorwo we na nyota wa undu uyu ni utwikite addict, we mundu addicted uhoro-ini uyu, ndukende kunyotoka. Thina mbere na gutwika na gutwiria thina mbere na gutwiria kirira na gutwiria uhoro uyu, tondu time na mahinda macio nicio ciagire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thina mbere kuhingũrwo ngoro, uheo uhoro, utumure kanua wario ndu uria wiho. Na ndukana make ni miarie ria kwario. Arafu riu ni hari undu umwe njiraga Ngai ni thengio. Mwathani ni tigathitangirwo kuri we, ndingithitangwo kwi Archbishop wa Theophilus Church, na he mundu nderite uguo ihinda ria miaka 14 mithiru. Ngimwira muthio ni roko gathitanga kuri uyu senior pastor, ni roko gathitanga kuri chairman, ni roko gathitanga kuri uyu, ngimwira eterera imera itathiete nyingi, riboti ni igakorirwo kira moko-ini makwa cio, thuguo ni ukarigwo guthitanga kuri uyu. Riu ni na Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na kunyotera Ngai gwakwa na ngoro kuhingurwo ikirwo horo nigetha ndumure kanua, tondu nduri kundu ngithi guthitanga riu we, na ni njui ni waiguo na ni waririkana, na ndakwiriire handu hetagwo ikinukia ibabu. Ndirikanagirwo ni handu hothe ndarekeria prophecy ina ruo.
ngimwira ni wathitanga kuri atungatiri ya yothe na ndigũthikĩrĩria ũrĩa maroiga na ndigũkararia thamiri yakwa ndigũcenjia mwĩkĩre wakwa wa maũndũ ona mũiguĩre wakwa ndigũcenjia na muonere wakwa ndigũcenjia no rũciũ nĩ ũkaga gwa gũthitanga tondũ ndathiĩ kwambĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai na nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ chairman nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ bishop nĩ niĩ ngũkorwo ndĩhokeirwo mũthĩgi akĩnjĩra ndũngĩhota na ndũngĩtoria ngĩmwĩra ndũgũkua na ndwĩkoma mbĩrĩra-inĩ ũtonete ũndũ ũcio ũkĩhinga no menyerere ũkĩhinga na ũgacĩre ndũkanate irigithathi rĩaku rĩtikone no we wone akĩnjĩra withdraw ciugo icio tondũ nĩ ona nĩ ũkũhinga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigue thĩna nĩ kũhatĩkwo nĩ ũhoro ũyũ na ndũkanaigue thĩna nĩ kũũnyotera. Ndũkanaigue thĩna, Bwana asifiwe sana, na ndũkamakio nĩ arĩa magariũranaga nawe mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ hĩndĩ makaga mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ na arĩa mahĩngaga andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga na megũkorwo marĩ arĩa mumĩte nda-inĩ ĩmwe nao na arĩa mũciaranĩirwo nao namwe arĩa ũrĩithĩtie na arĩa ũmenyereire makĩenda gũconora wĩra ũyũ. No ndũkaigue thĩna nawe tũrĩkanĩre tũtikũgarũra tondũ gĩkĩ kĩruo tũtirĩ tũrarika ũhoro-inĩ, nĩ tũgũkinya ũhoro-inĩ. Ũhutie nginya thirikari thĩinĩ, ũhutie nginya makanitha thĩinĩ, ũhutie nginya bedroom citũ, nginya kitchen citũ. Bwana asifiwe sana. Nake mwene ũhoro tondũ nĩwe ũhoro o ta ũrĩa tũire ta ũrĩa tũraga. Bwana asifiwe sana. Onekane neyonanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ kĩrĩa itangĩenda thĩinĩ wakwa na nĩ hoyaga Ngai mũno nĩ kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndingĩkũinamĩrĩra na ndicenjagie meciria ũguo weciria. Aca ndicenjagia we, ho nĩ njikarangaga. Amen. Na nĩngenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ wa mũrũgamo ũcio, tondũ no ũhiũrio nĩ ahiũrania. Ũguo nawe ririkana nĩ kũhatĩkwo ũhatĩkĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ, no guoko ũkũhatĩkĩte ndũkae kũũthengerera tondũ mwene guo ndarĩ kũraihu, mwene ũhoro ndarĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Noguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha. Bwana asifiwe sana. Tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha. Ndĩmũtumũrĩire kanua gũtarĩ ũndũ ngũmũhitha. No tũtikũgarũra gĩkĩ atĩ tũgeragie gwetherera mekaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. No, akorwo ti ũndũ mwandĩke tiga gwetherera. Itũ ĩkorwo ĩrĩ na sa itũ ĩkorwo ĩrĩ sa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ngoro ĩno yakwa nĩ ihingũrĩtwo nĩ tondũ wanyu. Mwathani arogocwo. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno twanahithwo, gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũtarĩ twaguũrĩrio, gwĩ kũndũ kũingĩ mũno twabatiĩ nĩ kũrutwo tũkĩhakwo maguta ũguo, tũkĩhakĩrwo maguta igũrũ tũkĩrwo thiĩi.
Bwana asifiwe sana. No urutani niguo rabatarania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matua maku nĩ marabatarania. Na itua nĩ kĩndũ kĩa bata. Itua nĩ kĩndũ kĩa bata. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ nĩ twabatithirio. Angĩ tũkĩbatithio na maĩ manyinyi. Tũkĩruma arĩa mabatithirio na maĩ maingĩ. Arĩa mabatithirio na maĩ maingĩ tũkĩruma arĩa mabatithirio na maĩ manyinyi. No kiugo kĩroiga atĩa ũhoro wa ũbatithio? Mwathani arogocwo. Angĩ makĩgererio rungu rwa bendera. Angĩ makĩrwo nĩ mwabatithio inyuĩ. Bwana asifiwe sana. No mũgambo wa Ngai, he mũndũ njĩrire mũgambo wa Ngai ũtũrĩte wĩ mwĩthĩ, ndũkũraga. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩ gĩthĩ, gĩtikũraga. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ Ngai nĩ anjĩhokeire gũthiĩ harĩa ndabatithĩirio. Na nĩ andũ arĩa ndabatithirio nĩo ndimoĩ. Ndarĩirio nĩ Ngai na mũgambo. Ngiuma thĩinĩ wa itũra rĩa Dodora. Ndaikaraga Dodora. Ngirwo ũmũthĩ ũkuwe nguo ũcikie ngari-inĩ, nĩ ndahetwo nĩ harĩ gakari ndathia nako ga kambuni. Nĩ ũrĩbatithio gũtanatuka. No ũhoro ũcio kiuma mũtwe, no ngĩkĩra nguo ngari, ngĩkĩra iratũ ngari, na ngĩthiĩ kanitha kũrĩa ndathiaga. Na nĩndirikana ndathomaga kanitha kũndũ gwĩtagwo Kamondo, kanitha wĩtagwo Gatitũ. Na ngĩteng'eria kanitha mũno. Bwana asifiwe sana. Handũ ha gũcoka, na ikiru ndacokire na njĩra ya gĩthĩga. Ngaigua no ndĩrenda gũthiĩ. Na ũmenyaga kari ga kambuni karĩ gatheru, karĩ gathaka. Alafu nĩndakorwo njohete gatai ka black na kĩrĩ ũguo. Nĩwakĩona kandeyoi. Alafu igacoka ĩkoha ngeka atĩ afro. Njuĩrĩ yakwa nĩ hĩndĩ ĩrenjire. Nĩ ndareraga gacuĩrĩ we. Na njuĩrĩ yakwa Ngai nĩ ahete njuĩrĩ ti gathangari. Nĩ njuĩrĩ honoku. Arĩa matakĩrĩ njuĩrĩ honoku no wa Ngai, no yakwa ndakwĩra nĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ meramerangaga ĩngĩrekererio. Mahinda marĩa ndoimagarire, ndambĩrĩirie kũigua mwamba ndakinya handũ ndakinyire heho. Ngĩambĩrĩria kũigua rwĩmbo. Ngĩtwarana na rwĩmbo. Ngĩkinya handũ ngĩkora handũ hena kĩgoco kĩnene mũno kĩa Ngai. Na ngĩkora andũ nĩ kũbatithio marabatithio. Na nĩ hĩndĩ marathagathaga mabatithio. Na niĩ matinjũĩ na ndirĩ mũmemba wao. Ngĩrũgamia ngari kando. Ndabatithĩirio hau. Ngĩririkana nĩ ngũikĩtie nguo ngari-inĩ ngĩcenjia. Na ndabatithirio ndĩ wa mbere. Ndatigire makiuga mũndũ ũcio nĩ wakũ. Nĩ wa branch ĩrĩkũ? Kamũiga morie nĩ wa branch ĩrĩkũ? No ndingĩkwĩra kanitha warĩ ũrĩkũ. Na ti kũgũrũka. Aca. Ndingĩkwĩra pastor etagwo atĩa. Ona ũmũthĩ ndacokire ho ngĩgeria gũtuĩria kana nĩ mokaga Sunday, ona ũmũthĩ ndĩ ndamona. Bwana asifiwe sana. Ngĩgeria kũrĩrĩria, ndathiĩ hau ngorĩrĩria andũ arĩa rĩngĩ megũgĩkorwo magĩthambia ngari hau. Kaĩ mwana kwanjĩra, we gũtũũra ũmethaga na marĩa rĩngĩ araika we ndwamenyire.
narĩ mũrĩu ngĩtigana nao. Haha tuonaga araika na maitho. Niĩ kwanja ingĩona mũraika nĩoka, nĩ kũrĩ ũkwo ndĩũkagwo ngamba kwĩrorera magegania ma Ngai. Ngĩrigwo rĩu nake mũrata wakwa rĩ, Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũhatĩkano ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ti wa indo cia thĩ, ti wa ũtonga wa mũhuro wa riũa, nĩ wa wĩtĩkio tũkona Ngai niĩ nawe. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndikoragwo na mũthutũkanio wa iruko na niĩ. Ta rĩu tũrĩgĩte kũgĩa na kĩbatithio haha, twabatithirie nginya andũ matarĩ mabatithio nginya matatũ ciarũgamaga makanga magoka makabatithio na matereba. Ũndũ ũcio wamakirie mũno. Andũ marĩithagia kũu othe Maathai makiuga ata sisi batisa unabatisa. Bwana asifiwe sana. Ngai agakĩrio handaga no kĩogethaga. Matinjũĩ na matirĩ manyona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra wa Roho ti wa kanitha. Wĩra wa Roho ariũ na arĩ ithe witũ ti wa kanitha itũ, my church. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩhingũrwo. Njĩtĩkĩre ngoro yaku ĩhingũrwo. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa kũrutana, tũtumũrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kanua hatarĩ ũndũ tũkũmahitha. Na ti ũndũ tũkũmahitha, hatirĩ ũndũ tũkũmahitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie rũgendo nĩ rũhũthũ. Ndũgecirie nĩ ũkwendwo nĩ andũ othe. Ndũkende bĩba kũrĩ andũ nĩ ngwĩraga maingĩ. Ndũkende kwendwo nĩ andũ. Iyo ti policy ya ũtungata, kwendwo nĩ andũ. Tondũ no macokaga makamba Jesu. Jesu akũririe akĩendagwo nĩ Ngai. Ningĩ agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. No hau matioigire, andũ acio magĩcoka makĩmwambithia mũtharaba-inĩ. Moigire nĩ ambwo. Ũyũ nĩ ambwo. Nĩ ũraimagine kanitha ũrĩa twagĩragĩra mahiga na kũrĩa. Nĩ ũraimagine kanitha ũrĩa twakĩte mĩaka ĩrĩa yothe twakĩte. Nginya niĩ ndarĩ wa gũthiĩ gwetha bundi wa rangi. Oigire kũtharia na thikũ ithatũ na wake. Ni mũndũ ũcio nĩ athengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O kĩrĩndĩ kĩrĩkũ? O kĩrĩndĩ kĩu. Tamaka kanitha ũyũ ũrĩa ũigana. Ũyũ nĩ ona kĩrĩa ndĩrenda athengio rĩ. Nĩ ũhoro ũcio wa kũnyarara kanitha wa Ngai, na nĩwe kanitha. Akiuga atĩ kũtharia na thikũ ithatũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩyo thitango ĩrĩa yanenehire mũno. Nayo thamaki. Athĩnjĩri matiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩoigĩte no twĩrie ũigue. Ũthamaki, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Atĩ ũroigire no ũtharie kanitha na thikũ ithatũ. Athĩnjĩri makahitha. Atĩ ũroigire we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Athĩnjĩri nĩo magũra atĩ ũroigire we mũrũ wa Ngai. Tondũ wohinga. Mwathani arogocwo. Ndikana wataũkwo mĩario ĩyo. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai maramũthitanga. Ũyũ aroigire atĩ nĩ mũrũ wa Ngai. Matigaga nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Tondũ mangĩamenyekire atĩ nĩ gĩtĩ kĩao mararũĩre.
Agicoka na wathamaki makiuga Roiga nĩ mũthamaki wa Yahudi. Kĩrĩndĩ nakĩo gĩgĩikĩrio, matiugaga nĩ arahonania mũno, no nĩ moigaga nĩ arahonania nginya mũthenya wa Thabatũ. Hau thitango ĩyo yarĩ ho. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa thitango cia Jesũ Kristo, wone ũrĩa andũ meyeheragia. Kĩrĩndĩ nakĩo ũyũ kanitha ũrĩa twakĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ ithuĩ twaitĩrĩri maĩ, nĩ ithuĩ twethire kĩwanja Title D. Niĩ nĩ niĩ ndacorire kanitha ũcio. Kanitha ũcio nĩ njũĩ mũthingi ũrĩa ũhana, wakĩtwo na mĩaka yothe, acoke ingĩ atekũũtharia na thikũ ithatũ. Ni hau noho haratũmire ndaigua aca tiga mũnabi ũcio Jesũ rĩ, tiga ithe ti ũrĩa mũgĩkaga. Andũ ndirenda kũigua kanitha wa Ngai atharie na thikũ ithatũ, to matirataũkwo. Take twĩkĩrwo rwĩmbo hau gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩria nyambe ngunde tũmaĩ tũtũ ndareherwo haha nĩ Kabego. Mwathani arogocwo nĩ DJ Kafes. Mwana asifiwe sana. Imana thutha ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai yakwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
manyu wa maradini ya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu,
wega kwamba guthikiriria nyimbo cigana ona onawe ukameditate uhoro ucio no gakorwo wi mwega. Tathikiriria thiini wa Akorinitho wa keri 6 kamũra-inĩ ga 16. Nayo hekalu ya Ngai ri yakihota atia kurikanira na mihianano. Bwana asifiwe sana. Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekalu ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. O ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩ ngũtũũra thĩinĩ wao na njerage gatagatĩ-inĩ kao, ngũgĩtuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Nĩ waigua? Ngai egũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke andũ a Ngai, tũtuĩke ciana cia ũthamaki. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Tondũ wa ũguo rĩ, umai thĩinĩ wao mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matetĩkĩtie ona atĩa. Na ngũrire hau nĩho ũhoro gũkorwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Na ciũria nyingĩ nĩ ngwamba kũhingũra session ya ciũria wona twaingĩra program ĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera ya kanitha wa kanana. Nĩ harĩ gwĩtĩkĩria ĩkorwo ina ciũria na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na kũrĩ ona ũrĩa Ngai witũ egũtũhũthĩria mũrutĩre wa wĩra ũyũ tondũ nĩwe mwene guo. Mũthigari ndethagĩra uniform kana indo cia ita, ethagĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa mwandĩkĩte. Kĩrĩa kĩrabatarania wĩra ũyũ gĩtibatiĩ kũũnogia kana kũũmakia. Mwene wĩra nĩ ekũneana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 17, tondũ wa ũguo rĩ, umai thĩinĩ wao mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Na mũtikanahutie kĩndũ kĩthahu, na niĩ nĩ ngũmwĩtĩkĩra. Tũtikanahutie kĩndũ gĩthahu, nake Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩra. Kĩndũ gĩthahu thahu rĩ, no tũcokire maandĩko-inĩ makũrũ nĩgetha tũmenye kĩndũ gĩkĩ gĩthahu nĩ kĩĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩ mũgiro nĩ kĩĩ. Mũno mũno ndiroiga maandĩko-inĩ merũ gũtirĩ, no nĩgetha ũnyite rĩ, no tũcokire maandĩko-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria kamũra-inĩ ka 18, na nĩ ngũtuĩka ithe wanyu ona inyuĩ mũtuĩke ariũ akwa na aarĩ akwa. Gĩkĩ kiugo ũnyite no kururĩre, no kĩige meciria-inĩ maku. Na nĩ ngũtuĩka ithe wanyu. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ mũtuĩke, haha ũnyite mũno, ariũ akwa na aarĩ akwa. Amen. No waikio nja ũthamaki-inĩ wa Ngai. No waikio nja kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tajirai. Bwana asifiwe sana. Ariũ a Ngai rĩ, aarĩ a Ngai rĩ, mabatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũtuĩka ithe wanyu ona inyuĩ mũtuĩke ariũ akwa na aarĩ akwa. No watindĩkĩrĩrio kona-inĩ gwatuĩka we ndũrĩ wa Ngai we. We ndũrĩ wa Ngai we tondũ wĩ Mũyahudi nake ũyũ nĩ Mũyunani. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jesu Kristo ndaiguire thĩna kũhe mũtumia Mũsamaria
maĩ gĩthima-inĩ. Na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ maĩ matonekanire me ngirathi-inĩ ta maya, no ma mũtumia Mũsamaria nĩ manyitĩkaga tondũ athiĩte kũmataha na ndigithũ. Bwana asifiwe sana. Marĩa Jesu Kristo amũheire nĩ maĩ matarĩ ngirathi-inĩ, maĩ matarĩ ndigithũ-inĩ, maĩ matatahĩtwo gĩthima-inĩ, no marĩa mũtumia ararega namo. Wa mbere nĩ maĩ mena rũrenda rwa mbũmbũĩ, nĩ maĩ mena rũrenda rwa ciũra, ng'ombe ciahota gũkorwo nĩ irathiĩte ho kũnyua iramĩa ho, mbũri, na nĩ maĩ marĩa ararega namo. Bwana asifiwe sana. Maĩ macio mena gĩkirini haha igũrũ, ũguo naramba gũthengia atahe maĩ matheru, na nĩ morang'athia namo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtuo ariũ a Ngai na tũtuĩke ariũ a Ngai na arĩ a Ngai. Kĩrĩa tũregaga nakĩo nĩ kĩndũ kĩna gĩko, okorwo ndũrĩ wamenya. Marĩ na njũrũri, ta gweta kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo maĩ-inĩ, maĩ ma ciũra. Nĩ mũtumia aretĩĩa namo. Ũretĩĩa na kĩrĩu, nĩkĩ kĩu rĩu wĩnakĩo ũretĩĩa nakĩo? Mena ndoro, maĩ mahana maria, nĩ mwathirathi gwĩtĩĩra Jesu namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mena thambara, ona ndikũririkanaga thambara ngũgeria gwĩciria. Atĩ Wanjikũ wa rũĩ, na ti Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ, nĩ Wanjikũ ũcio rĩu wa rũĩ. Marĩ na ndino, maĩ ma cumbĩ, mena munju. Bwana asifiwe sana. Mahuti ma mĩtĩ, na nĩma. Wambũi wa rũĩ, he Wambũi wa rũĩ na Wanjirũ wa rũĩ. Kaĩ hana ndũng'ũ ya Gĩkũyũ wĩtagwo Wanjirũ, tondũ wagarũra oiga nĩ Wambũi wa rũĩ. Maĩ mena rũrenda, maĩ mena ndoro. Na rĩngĩ hihi ng'ombe nĩ ciokaga igathuguma kũu, na nĩ mũretĩĩa namo. Twĩtĩaga na indo tũhũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wanjirũ wa rũĩ, rĩu Spora Nguru nĩ hĩndĩ wa gweta wega. Ũngĩona ũcio ũguo to kwetagwo Wanjirũ, amenya nguga Wambũi wa rũĩ, niĩ ndikwĩgweta. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ na tũkengere kũu thĩiniĩ, ciũra cia maĩ, na nĩ mũretĩĩa namo, na akaheana rũgano rwa gĩthima kĩu. Ũguo nĩguo twĩtĩaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wambũi Mĩcore nĩ wakorwo rĩngĩ anga ndarĩ hau. Wambũi Mĩcore nĩ ndwĩga. Bwana asifiwe sana. Na njũrũri. Na njũrũri nĩ wakĩmenya kwanja rĩu njũrũri nĩ ciarĩ ndũgũ mũno na tũirĩtu twa rũĩ. Kwanyu ndiĩka nĩ mwakorereire tũirĩtu tũgĩcera njũrũri-inĩ tũkarũmithia kĩrĩa haha ũguo atĩ nĩgetha nga ciĩke atĩ bombastic njũrũri. Gwitũ njũrũri ciarĩ ndawa, ogo kwanyu njũrũri tiarĩ ndawa, rĩu nĩ thĩna waku, no tũgĩgũthomithirie twĩna aya. Gwitũ njũrũri ciarĩ ndawa, nĩ ciatũmaga bombastic bombast arũmithio haha ũguo. Na andũ matirĩ maũndũ maingĩ. Ngwĩciria nĩ waririkana hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ mwagweta njũrũri ndamũhe wĩra wacio. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. O nĩ kũ boost. No nginya ũgerie kwaria kĩrĩu nĩgetha andũ manyite. Maĩ macio matiarĩ matheru, na nĩ mwaretĩĩa namo, no marĩa arerĩrwo nĩ maĩ atakanyota rĩngĩ tene na tene. Ndarabatara maĩ mena munju, ndarabatara maĩ mena ndoro.
mwathani arogocwo nĩ igana mĩrĩro bibe nĩ hĩtũkĩire hau ha kũrũmithia kĩrĩa njũrũri ũguo kũ boost ti hĩndĩ kwambĩrĩrie na njũrũri rũĩ-inĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Wĩ hau na no wende kũhonoka na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Honokia, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ndatua matua mega ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mũhonokia, Jesũ nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ mũrĩithi. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria hinya wori ũrĩ ũhoti, ũmarute na ũmathomithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũtigakĩonana rũciinĩ na wona itagũka ũkamenya no preparation ya kĩrĩa ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ ũguo, na no ndĩrona arĩa mareka atĩ nĩ ndĩrona turn-up ndĩrakorwo ĩnjũru mũno ya kanitha, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtũria na mũrogĩa na wendo wa Ngai, no ririkane atĩ ũndũ ũyũ nĩ kũhingũrwo hingũrĩtwo, nĩ kũhatĩkwo rahatĩkwo nĩ mwene guo, nĩgetha ũikare thĩinĩ waku, ũikare thĩinĩ wakwa, tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mũtikĩgĩe na mathaa mega marathime nĩ Ngai na mahinda mega marathime nĩ Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ, Ngai witũ atwĩhokera. Bye bye, good night. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Birania 10:23 nginya 25. Ningĩ nĩ tũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩra tũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo.
mwathani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wa